Nĩ wega mũno na toguo ũrakiuga ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na haha tũrĩ twĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na stage ya gatagatĩ, na hena ũndũ ũrathiĩ na mbere haha, na ũngĩona ti ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere ta mũtugo mũno mũno gũkũ gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kana kũndũ ta gũkũ ũguo gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩ ũkuona haha hena bunda ĩkuĩte ithandũkũ, na ithandũkũ rĩrĩ nĩ ũkuona rĩna tũthandũkũ tũngĩ tũnini haha mwena, rĩna mbica ci hau, tondũ hena bamĩrĩ ya gũkũ kaunti ĩno ya Nyĩrĩ makoretwo na thĩna wa kũgeria gwetha mbeca makĩria ya ciringi mirioni 1 cia kũrĩha thibitarĩ na kũhota kũharĩria mathiko ma ũmwe wao. Makauga atĩ mũndũ ũcio ahurũkire o mweri wa Januari, na nginyagia rĩu matirĩ marahota kũmũthika. Nĩ makoretwo na mĩtaratara ya macakaya, no ona magĩa mĩtaratara ĩyo ya macakaya maikarire wiki ĩmwe, andũ magĩcoka makĩrũgamia tondũ nĩ monire mbeca iria mararogota citiraigana, na koguo makiuga matikũmaka thoni, matikũmaka ũrĩa andũ mekuga, meyumĩria na makoretwo magĩthiũrũrũka taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ ũmũthĩ makĩgeria kwaria na andũ, o mũndũ kĩrĩa nakĩo ahote kwĩrutĩra nĩgetha makorwo makĩhota kũharĩrĩria mathiko. Na ndĩrenda ngorwo ngĩaria na andũ a bamĩrĩ na arĩa makĩrutĩire gũkorwo makĩmateithia nĩgetha tũkĩigue rĩngĩ maratanya atĩa na rĩngĩ mwĩhoko wao ũhuana atĩa. Tũkwanjia nawe, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na rĩngĩ we wĩ ũ na ũ mũreka ũũ nĩkĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo wa Margaret Wanjikũ wa Mũrĩithi kana Mbaũni, na ithuĩ nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũhothithia mbeca cia kũruta baba witũ mocarĩ ũrĩa wahurũkire mweri 11 Januari. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire nĩ tũgeretie tũkaremwo nĩ tondũ twĩna hospital bill ĩrĩa ĩ 1.3, na nĩ tũgeretie nĩ tondũ na thibitarĩ nĩ ĩregete gũtũnengera mwĩrĩ kũringana na ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa twĩnaguo. Ithuĩ tũrĩ andũ marĩ thĩ nĩ tondũ tũikaraga gĩcagi. Mami witũ ũndũ ũcio nĩ ũmũhinyĩrĩirie mũno nĩ tondũ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa baba witũ ahurũkire, mami witũ ndarĩaga, okagĩra o rũcinĩ akarĩra. Ngwĩciria nĩ ũrona nĩ ũhoro ũramahinyĩrĩria mũno, na reke ngerie kwaria na mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũngĩhota gũtũtarĩria wegega. Reke njĩte chairman wa kamĩtĩ ĩyo nĩgetha we akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa kwa njĩra nguhĩ, na ũnjĩre thĩna ũyũ mũkoretwo naguo nĩ thĩna ũrĩkũ na rĩngĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ mũramatha. Ya marĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi wa Kamũyũ kuma itũra rĩa Gĩtathi-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Mũthuri ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka nĩ neighbor wakwa, na nĩ gũkoretwo na mũbango wa kamĩtĩ ya gwetha mbeca cia hospital bill plus cia kũmũthika nĩ ũndũ wa bill nginya ya mocarĩ, na nĩ twanjĩrĩirie gwetha mbeca icio nginya ona rĩrĩa arĩ muoyo, no rĩrĩa ndwari yathire na mbere tũmũthondekeire Nyĩrĩ General Hospital hamwe na Mathari nĩ kwaremire, tũkĩmũtwara kũndũ gwĩtagwo Nairobi West. Kumanagia na hau kũrĩa mũrimũ wehire mũno nginya akĩrengwo kũgũrũ, aikaikara hanini agĩcoka agĩkua. Kumanagia na hau bill nĩ yathire igũrũ mũno tondũ yathire mirioni 1 na .35, o harĩa twacokire twahotire gwĩka harambee ya mbere ĩgĩtuanĩra 300,000 plus kandi ya National Hospital Insurance Fund ĩgĩtũrĩhĩra mbeca iria ciothe twakoretwo tũhotete tũhote kũrĩha. Twagire na deficit ya ciringi 800,000 plus mbeca cia hospital bill iria ira accelerate igathiĩ nginya 100,000, tũgakorwo tũkĩbatara kuma ciringi mirioni 1 nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa twatigani mbeca ciagire, macakaya nĩ mahingirwo, tukĩmomora hema, tukĩrũgamia mahoya, ũhoro ũcio tũkĩhinga, no andũ a mũciĩ nĩ macokire gũtigwo na kĩeha kĩingĩ mũno maririkana baba wao arĩ o mocarĩ, na rĩrĩa ũmwe wao athire kũmuona akorire no kũbutha arabutha kũu tondũ ndaigĩtwo wega. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, rĩrĩa macokire gũka mũciĩ nĩ maratwĩtire rĩngĩ nĩgetha twethe plan B ya ũrĩa tũngĩetha mbeca cia gũthika baba wao, na gũkĩrĩ ũguo nĩkĩo tũkĩrĩ haha thĩinĩ wa Nyeri town tukigeria kwaria na andũ a wendi mwega o kĩrĩa mũndũ arĩona nginya wa kĩ nĩ tũhetwo nĩ mũndũ ũmwe ithandũkũ rĩrĩ mũrona haha thutha, kũrĩ mũndũ tũteithĩtie na transport ya bunda ĩno mũrona haha thutha, ona andũ aya ũrona haha nĩ matũikĩirie o kĩndũ kĩnini kĩnini, na no tũrahũpwo na inyuĩ mũratũthikĩrĩria, ona inyuĩ mũratwĩrorera, no mũgũtũikĩria kanyamũ kanini nĩgetha rĩrĩa mbeca cirĩigana tũtigatĩki thikũ 2 tũtathikĩte baba ũcio witũ. Na tukĩrĩkĩrĩria, njarie na mũndũ ũrĩa ndakorwo ngĩona agĩtongoria kĩndũ gĩgwĩtwo mũthiũrũrũko ũyũ. Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na rĩngĩ ũnjĩre mũthiĩte kũ, mũtanyĩte gũkorwo mũgĩthiĩ kũ nginyagia hwainĩ, kana mũgũkorwo mũgĩthiĩ mũkĩruta wĩra ũyũ nginya rĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Martin Wambuga wa Njirũ, niĩ ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ, na makĩria bamĩrĩ ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ wega tondũ nĩ ya mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ. Nĩ wega kuga atĩ Muthuri ũyũ mũthenya ũrĩa ahurũkire mweri 11 nĩ kwagĩire na hama kũu, na andũ magĩthiĩ magĩteithĩrĩria family ĩyo, no magĩkinya mũico nĩ ũndũ wa mathiko gũkorwo matiratangathwo mũthenya, magĩtiga hama cirĩ ũguo, na andũ a mũciĩ makiuga nĩ makinya mũico, makiuga mwĩrĩ tũbuthĩre ũtũre mocarĩ. No kũrĩ ũguo, maitũ nĩ athire nginya kũu mocarĩ, na rĩrĩa athire mocarĩ agĩkora mũthuri wake nĩ kĩimba harĩa kĩigirwo noho gĩtũire no kũbutha kĩrabutha. Mũtumia ũcio okire akĩrĩraga, na nĩkĩo tũronire tuoire initiative ya kuga tũgũteithĩrĩria mũtumia ũcio, tondũ ihu rĩrĩ kũhũra nguo rĩtihithĩkaga. Nĩkĩo tũronire ithuĩ twerutĩra na maũndũ maitũ, ngerutĩra nginya na ngari na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũka tũteithĩrĩrie hamwe family ĩno. Nyitĩte microphone nĩguo thiĩ ngĩiguithagia andũ a Nyĩrĩ taũni thĩna ũrĩa twĩ naguo na wa mũtumia ũcio. Twenda kũhonokia muoyo wa mũtumia ũyũ, tondũ we nĩaraugire agũkinya handũ eyũrage athiĩ akome hamwe na mũthuri wake, tondũ nĩ akinyĩte mũico. Nĩkĩo twerutĩire ũguo, na nĩtwambĩrĩirie kuma kũrĩa kwa mathandũkũ, nĩtũthiĩte thoko, nĩtũthiĩte stage ciothe, twĩ ĩno ya gatagatĩ, tũtigĩtie ĩngĩ ya mũico ũyũ, na no tũgũthiũrũrũka Nyĩrĩ yothe harĩa tũngĩhoteka. No nĩngwenda kũhoya ihoya, tũngĩhota kũ raise 1 million tũrabatara, ona tũmĩona mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda kũhakikicĩra andũ othe atĩ mũthenya rũciũ no irima rĩkenjwo na ũka tuĩke ya gũthika. No tũngĩremwo nĩ ũguo, tũtirĩ handũ tũngĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ, no tũhoire na twenda kũ appeal kũrĩ mũndũ wothe, harĩa mũndũ arĩ, mũndũ ateithĩrĩrie na njĩra ciothe angĩhota, na gũtuĩka wa kũrathimwo. Thank you very much. Nĩ wega, ngwĩciria nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, andũ a itũũra, aikari a gũkũ taũni ya Nyĩrĩ makĩnyitana nĩgetha gũkĩgeria kũhura bamĩrĩ ĩyo maithori na gũkĩeheria gĩconoko kĩrĩa makoretwo nakĩo, kuona thutha wa mĩeri ĩyo ĩrĩ matirĩ marahota kũhurukia ũmwe wao. Ngagũcokeria studio kuma gũkũ.